Nitwacokereria tuthie na mbere na ndereti itu tukamucokeria ngatho inyuothe murathi na mbere gutwandikira ndumiriri cianyu nitonete ndumiriri cingirite kwa wingi kabisa. Ndirona mundu umwe ha akiuga atiri ona thengia uria MCA marauga ati sisi Kayole ma MCA hatuwaoni since 2022 August. Muhesh Mejadong ndiye hufanya kazi. So wacha kusema ati MCA ndio ako karibu nowe. Ucio ni uge wa mundu ucio ni MCA ni magutwira kana ni ma nowe hakuhi na muingi. Na oho mai kwi mundu roria mai gorifa tukanyua ri nitwikirirwo miberethi no atiri hindi mai makinyaga. Kiu ni kiuria kingi hena mundu ungi Kapendo kutoka Gorifa nake arauga Joakim anaongea ukweli mtupu. Bibi yangu alipewa tucui tutano but 4 zikakufa. Nitukorwo tukimenya hihi tucui tutu tukoretwo tukiheanwo ni gavana niturateithia kana nitukoretwo no guni o wothe kuri muingi. Nake no turona mundu ungi ha akiandika ati ni arangathiriria muheshimiwa wa kuria kihumbo-ini akiuga ati yeye amefanya kazi na ni agirirwo kurumirirwo ni ma MCA angi. Na hau niho tukwanjiriria turora ku kaunti-ini ya Murang'a witwire hihi niki giki uragika tondu ndumiriri iragikinya haha ni andu magikugathiriria kana kuga kwanyuira ni murute. Thengiũ mũno Kate. Niĩ njugire o kĩambĩrĩria na nĩ ndindaga ngĩcokera. Itarĩ ndundu rĩhũragwo na njogo memwe. Gwitũ Murang'a kĩrĩa kĩratũma wĩra ũrutĩke nĩ ũhoro ũcio wa gũka hamwe. Na makĩria mũno rĩrĩa twacaragia kura nderaga andũ tũthure Irũngũ wa Kang'ata tondũ nĩ ndamenyaga hĩndĩ ĩmwe arĩ Kanjũra agĩtuĩka MP akĩambata ũguo koguo nĩ ndamenya nĩ understand mathĩna. Njuge tarĩ kũrĩa gwitũ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgĩkĩte tarĩ hĩndĩ ndarĩ haha nĩ ngwenda kuga okorwo nĩ natharĩ nĩ twakĩte natharĩ ya kũndũ gwĩtagwo Njai-inĩ Kĩgetho kũndũ gũgwĩtwo Gaikamba Kahethu kũndũ gũgwĩtwo Watuku kũndũ gũgwĩtwo Rũgaita Kĩũnyũ-B tũgaka kũndũ gwĩtagwo Kĩamĩiri tũgaka kũndũ gwĩtagwo rĩu tũraka irathi igĩrĩ Kĩhumbu-inĩ Kĩbaka nĩ tũraka iria ongoing Mũkara nĩ kũrĩkĩra rĩka ngũcio no mũthĩ nĩguo gwĩkagĩrwo gate kana ira there about kũndũ gũgwĩtwo Kĩũnyũ Nyaga Thũita ndingĩhota gũcigweta ciothe tondũ nĩ nyingĩ mũno rĩu no ngwetire iria tũtigĩtie tau natharĩ gwakwa ndigĩtie natharĩ ya Gĩtuamba na Gatĩ-Igũrũ na kũndũ gũgwĩtwo Gĩthambia na Mbarĩ ya Rũga ngorwo ndĩkĩtie ciothe. Okorwo nĩ barabara nĩ twakĩte quite a good number na iria tũtigĩtie between now and June nĩ tũgwaka bara ingĩ nyingĩ mũno. Ũhoro wa thibitarĩ nĩ ngũkũgweteire thibitarĩ ĩyo tũrenda ĩkorwo nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ baro. Andũ arĩa mataramenya level 3 nĩ kuga atĩa nĩ kuga dispensaries ingĩ ciothe cia ward kinya iria ci across the border ya sub county itũ ta mwena wa Kandara iria imwe ikuhĩrĩirie ta harĩa Ng'araria nĩ iria ihotaga kũrehe andũ kũu. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ tũrute wĩra ũguo no ũguo ngwĩrire ũhoro wa kũnyitana no nĩ ngwenda gũcokia message na niĩ ndorio nĩ mũndũ he mũndũ ũranjũria ndaramenya kwandĩka hau ũhoro wa bara ya kũndũ gwĩtagwo Kahunyo nĩ wega njĩre mũikari ũcio Kahunyo ti ward ya Kĩhumbu-inĩ Kahunyo ĩ ward ya Gatanga na barabara ĩyo nĩ ndĩramĩonete gũkũ ng'enda-inĩ ĩgĩthiũrũrũka mũno tondũ yarĩmirwo nĩ andũ a Kera through the member of parliament ĩgĩtiganio ũguo ĩtarĩ kĩndũ ĩkĩrĩtwo rĩu ĩhana mũgũnda tore wona rĩmwe tuona bara na gũkũ Nyandarua nĩguo ndagũcokia njuge ĩyo ti ya county na njokere rĩngĩ ndĩkĩrĩ ward-inĩ yakwa ward yakwa bara ĩrĩa ĩna thĩna mũno na nĩ ndĩrona nayo nĩ ndĩrorio nĩ andũ haha nĩ ya kũndũ gwĩtagwo Thũita kuma Riverside kwambata kũgera kũndũ gwĩtagwo Karĩng'e thiĩ njĩra igĩrĩ ĩyo nĩ njũru mũno na Father Duncan wa Mũkarara Palace kwĩ hĩndĩ ĩrĩga gũkwama ho tondũ ningĩ Kera yokire ĩkĩrĩma makĩrwo nĩ mũjumbe marĩme ĩkĩrĩmwo ĩgĩcoka ĩgĩtigwo ũguo ĩtarĩ kĩndũ ĩkĩrĩtwo koguo koira nĩ kũrathũkire mũno njuge tondũ nĩ ndĩramenya tũtikĩrĩ na mahinda nĩ ngwenda gũcokia ngatho once again njĩre andũ a gwitũ Kĩhumbu-inĩ o rĩngĩ nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wao nĩ tondũ nĩ marorire makĩona nĩ njagĩrĩire niĩ nĩ ndĩmatungatĩte na no gũthiĩ na mbere kũmatungata ũhoro wa ũteti ithuĩ gwitũ Murang'a tũigire tũtikwenda ũteti twambe tũrute wĩra tondũ ciĩko nĩ cirĩ kayũ kanene gũkĩra mũgambo tũrute wĩra wĩra wĩyarie kũu kũngĩ mbere nĩ Ngai ũĩ no tũrakĩhoya Ngai athiĩ na mbere na gũtũhe bĩba ya gwĩtĩkĩrĩka na tũhe tarĩu niĩ ahe ngoro nene ya gũthiĩ na mbere kwenda Wanjikũ wakwa tondũ rĩrĩa wenda Wanjikũ noguo ũthiaga na mbere na kũmũtungata njoke ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya Archbishop wa Kũrinũ wa kũrĩa mwena wa Gatũnyũ ward ya Mũgumo-inĩ nĩ ĩtĩtwo na tũkamũhurũkia mũthenya wa kerĩ
denomination ciothe iria ciohaga kiremba tondu hau no hambiriirie ukurino akurino ucio mageni ihinda ria kwiyumiria na makiria muno family ya muthee ucio gwitwo Marigi. Thengio muno ucio ni MCA wa kuria Kihumbu-ini na oho nowe munini wa speaker kuria county-ini ya Murang'a na oho ndona wa githabu agikwira ati metereire kuona ugikinyukia hau kabere tondu no gikoretwo kiruta wira tugithi na mbere tuthie kwi hospital wa kuma kuria Roysambu no twe uge waku wa muthia tondu ni kurikiriria turakiriria twire hihi guthie kabere niki urona ta tungika wegega. Thank you. Wa mbere njuge haria tukoretwo na thina ndarora horo cio wa revenue kana horo wa budget. Number one, priority ni tukoretwo tukiaga kuhe priority maundu maria ma bata na maundu priority icio ciraga ni undu wa kwaga guikara gikaro na atongoria aitu in particular governor gukagia na gikaro kiu uguo nigetha tukahota gubanga mibango itu o tore waigua kuma Murang'a uria marakiruta wira. So that is number one. Number two, ni njugi horo cio wa kiria budget iguru ni turathondeka budget iguru muno tugakora over ambitious neyo ni ratuma tutirahota gukinyaniria target itu kana biria tubatie gukorwo tukirogota na hindi yothe ni turakorwo na deficit na iyo niyo iratuma tukorwo na nyamu twita pending bill ati bia cibatie gukorwo cigika atia koguo ni twambiririe gwiciria tu budget itu ikinyite ha turute wira na kiria kironeka undu uri ungi ni horo wa structures cia kurogota revenue Nairobi ni twikaga ina capacity na kuringana na speech ya governor hindi atwaingirire bunge ina potential ya kurogota bilioni 68 kana bilioni 68 nginya 70 icio nicio hari mwaka na riu angikorwo ni tare astia riu mwaka uyu urahitukire turarogotire 12.8 billion ni kuonania he maundu maingi tungigika nigetha tuhote kuongerera uhoro wa kurogota magoti no ndu wa mbere ni kuga atiriri ni twagite revenue system tondu ngiuria riu Roysambu ika urie bia cia Roysambu cia licensing urie cia land rate urie cia parking urie cia eta Roysambu ika no igwa ni twaheo target tutingihota gukuhe tutingiona mathabu macio no anyita na riu mathabu macio tondu ni tuhetwo target hau uguo ri umenye nigetha tuheo milioni 228 ni twiritwo land rate ibatie kuruta bia ici no riu kiuria ni atiriri migunda eno ni igana Roysambu ni turanyitana nigetha riu ihote gu translate atiriri turerigirira kurogota magoti ma land rate kuma he migunda 20 iria registertwo no mugunda urari ha bia ici so nigetha gatuhe translation ya bia ici ni uranyita biashara otaguo twina biashara cigana ona koguo twarogota magoti nigetha tukeuria atiriri mwaka ugithira ni amatarihite nicio ici iria ciothe ciandikitwo ni igana matarihite so nyamu yo tutiri na ndigwiciria ona na Kenya yothe ni makoretwo magikira mibango iyo neyo ni njira imwe nene muno ingituteithia tungigia na system teyo nigetha tukahota guthurima kana kurora uria bia ciraingira na uria cirauma koguo kau ni kaundu kangi ingiongerera moving forward kangiroro ngirikiriria njuge Juakari ni ndiramenya ciwa tutirikitie ni rukamite ni rathondekwo ni Adi Water mundu ucio ndari hitwo nikio ipendete but I'm following up undu uri ungi Lumumba otoria ndauga na roasters marima macio ni twiritwo tondu ni hindi turakigurwa material ni twiritwo ni ciguthondekwo in the next like 2 weeks na ni raised that concern and I'm following up undu uri ungi ni kuga horo wa drainage report ya twarutire ya task force I'm following up with the Nairobi River Commission nigetha tukirore horo uyu tondu ni muroni na president agiuka Nairobi nigetha ri makiambirie kurora horo wa Joy kana Nairobi River koguo ni dra push muno turorwo tukorwo tukirorwo hari wira-ini ucio. So other than that farafara area ingi ya Maruri primary ndramya ni komete ipendete no ni kurihwo na kio cia tarihitwo undu uri ungi farafara area hari ya roasters na hari Safari Brook hau loft uguo ni nyandikite marua mwone contract yo itaminatwo ni nyandikite marua and ni hope ni meko move swiftly nigetha mahote gukinengera na contract yo hari mundu ungi. Other than that, thank you very much na gacokia ngatho ni andu a Roysambu twenderee gukorwo twi kindu kimwe mutuhoere muno na makiria ya mothe ereke mwenderee gukorwo mukiruta wira kila mundu hari ari na twenderee kunyitanira.
Thank you very much. Aya, thank you. Tukirekereria riu mwiroritu kwarania na Joakim kuria ndirona message ciaku ni nyingi muno na cia kuma Kiambu. Ndirona mundu akiuga Githunguri, barabara ya Githunguri guthie Nyambari kaigwathire atia. Ungi akauga ati na ici Juja Oasis na barabara ni mbovu kabisa, hazipitiki kukinyesha. Nona ukiri uguo ni kuri na andu meyumiritie gutetera gavana makiuga ati Wamatangi sawa fiu ni arorete njira cia guthinga ukora na undu wa guthinga marima ma wici. Na oho ni kuri ungi araiga atiriri ira MCA wa Kiambu ni uteti arehete inoro handu ha kwira andu mibango yake. Undu uria ungi nake ugite Joakim ni atige kumenereria gavana we ni uge maria ekite na atige kuhenania. Ogo Joakim turakweuga ukirikiriria ukituhe uge waku wa mwiso cokeria ndoya. Ni thank you na ndake na tondu andu othe ni maki appreciate Kiambu yothe gutina fara utogu ndirakiuga na ningi mundu ndakiaga andu akumatetera tondu nukio kuri andu marakirihwo magitagwo Liason na kwi blogger wana siasa ni mukio wana siasa othe me blogger na no wega tondu no marakiruta mutu o kambuni yothe andu akia ku advertise uguo nake andu akia ku advertisera no wega tondu no marakiona mutu hau no gicokia kiuria kiria gikuriti horo wa vifaranga horo wa isui twita utusui project ino ya tusui ino ni kuma the word go ino ni wici mutheri tondu riu tari ati wodi heanite tusui 10,000 tusui 10,000 utarite wodi 60 tu ni tusui 600 na tusui tu twaheanirwo 2 years ago ko ni kumaanisha ona gaciuga giko gaturikitie tungi tutatui tu ni tusui milioni 2 milioni 2 ithe ndungiagicemania na ngugu cikiurura bara o handu hothe wathikia mbuga cemania na ngugu cikiurura no ru araheana tusui tutu tondu tutingikwo auditing ndungi ukomenya gaciui gaka kaheirwo akaheana gambut tondu barabara yako ni tugutara kwina karabati 3 koguo ha cia uthukirio mbeca no gambut ndungithikuria mundu gambut ehere ndakwire wikire koguo nikio ndauga tu project ici cia PR ni cia guthukia ningi ngerekereria horo cio wa mai ni trust kuma mai ma kurima na National Irrigation Board na mheshimiwa Alice ni asukumite piu na gwiciria mai mau ni megucoka tondu na miferethi ikirithi mai ma kunyua ni ndathirukie twikirite miferethi kuguothe wi kuria mara connecterwo o magi no turagicia ni megwikirwo rucio ni nyandikire gavana marua na ngamwira ni ndamwandikire na ndamwa tucemanie rucio Gorifa dispensary tukihe andu basari nigetha tuhingure thibitari ya Gorifa tondu ndimisukumite piu ni guthire rathira nigetha oke thibitari hingurwo maternity ikoro operation for 2 years tutikoto tukimihuthira na kumaguni no ndirang'ang'ana na ECD ni mukio primary ciothe ntwakite ECD no ngirikiriria ni ngwenda kwira kuhoya gavana wa Matangi gavana wa Matangi utwiraga wi mwana wa ndigwa na ni wathomire na thina na nie gavana ni njuguthoma na thina ni kuga atia tondu na ni ndi beneficiary ya guthoma na bursary gavana please hutio ni ngoro ya o mundu rehera andu ciana cia Gorifa iria cie mucii cirehere bursary tuothe ni turarihwo mishara no mundu ni igua ru hindi urathi kwamukira musara mwiso wa mweri kana we gavana ugithi kwamukira musara mwiso wa mweri na ni urahota kurihira mwana waku cukuru no kwi mwana ungi kuria Gorifa ndarahota guthi guthoma ati tondu seki yake umikomeire metha-ini nginya ugoka kuhurwo mbica gavana ndungi please wicirie youth ya Kiambu mahambirie project cia empowerment tondu we wina mwana urathoma uranjira mwana waku anina cukuru kamugurira gakurwe njire gavana ko kiria guguthaitha ni gukuhoya gavana twitikire tondu twari umisahara ni undu wa kurutira andu aya wira na ni matuonirie wendo munene muno magituthura twitikire kurutira andu aya wira ngirikia ni nyu andu a Kiambu mutuhoere Ngai atuhe ugi na atuhe favor nigetha tuhote guthi na mbere kumurutira wira na andu a Gorifa ndimwendete muno niguo mukwe tutindikanite ni nyukuma 2017 na no tuguthi na mbere na kwaraniria na ningumurutira wira na kio kingi no saba munene. Aya, thank you we ni undu wa uge wanyu na ni nguthoma ndumiriri igiri cia korwo igitumo tondu ni cia gutumana ira MCA wa Kihumbu-ini ira MCA wa Muthithi barabara ya kuma Muthithi guthie Githima ni njoru muno agerie muno ithondekwo nake ongi akauga gacui wira wake arutaga horeire ndari maundu maingi hau ndikioi horo kana ni horo hapa mwiroreri hau ni hoto korwo tugitirihira ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria tukwaragiriria uhoro wa
wa uhuthiri wa kigina kia ukuria wa matura na twakorwo tukigwa mamwe ma mathina maria maracungiriria kigina giki gitigakinyanire twakeoka ati magavana ni makorwo makiaraniria na MCA niguo makimenye muingi niki urabatara tondu MCA nio makorwo hakuhi na aikari na nio metago darasha igatagatika aikari na executive kogwo tugakihoka maundu ni makorwo magicenjia goko studio tuma na Honorable Joakim Jama ucio ni MCA wa Gorifa Kiambu oho ni tuma na Honorable Sospita Mombi MCA wa Roysambu Nairobi na o hamwe na Honorable Moses Gachui ucio ni munini wa speaker county ya Murang'a na oho nowe MCA wa Kihumbu-ini toikaranga ni tugakorwo tugicoka ku niguo tukimenye hihi maundu ni macenjirie kana mathina no marathie na mbere hau ni tutirihira kiria dereti ta muthenya wa umuthi ngakwendithiria muthenya mwega ni njitao Kate Muthoni.